ũkĩingĩraga haha nĩho mũciĩ wĩigue mũcinga tũmũro wa Kĩmani. Andũ nĩmagĩkoragwo makĩendete mũgithi mũno na haswa thaa ici nĩ Waithaka Kawanjine arakĩrĩa nĩ mũgithi ũrĩa akĩrĩ naguo mũthenya wa ira ũrĩa akĩgũthithĩrie wega mũno. Harĩa ndagĩkũrehera comeback ĩrĩa yagĩthiĩ na mbere ũtuĩke wa kwenjoy haha na ũtuĩke maoni maku ũrĩa ũrakĩũbira kana atĩa? Kĩũria hihi ũngĩkorwo ũkĩũĩ nũũ ũinĩte rwĩmbo rũu ũguo hasa originality wa rwĩmbo rũu nũũ? No nyende ũreke mawoni maku hau o tũkĩendereaga. Kĩũria kĩngĩ hihi nĩ ũrĩ wagĩthiĩ mũgithi o wothe na hasa wa Waithaka Kawanjine, experience yakĩrĩ atĩa? No ngĩende ũkĩrekererie mawoni maku o hau. Kĩũria hihi nũũ ũinĩte rwĩmbo rũu ũguo, original artist wa rwĩmbo rũrũ etagwo atĩa? No nyende hau ũrekie mawoni maku hau o tũkĩendereaga nginya rĩrĩa mũkũgĩa. Mũtoe mũini original nũũ? Rekei mawoni hau, rekei twaranĩrie. Ĩno nĩ Mĩaki na Membe TV. Bye.
tũkũrũga harĩ rwa mũkĩũĩ mũnjĩre mũini ũrĩa original akinĩtwo no mwakĩre mũgwĩmenya mũini original wa rwĩmbo Kai twaranĩrie nĩ mwaremwo ugaĩ kana ca tũgĩtuĩke wa kũrũgia rũngĩ rũrĩa rũngĩ kĩra mweke tũgethe rwĩmbo rũngĩ rũrĩa mũgũkĩmenya mũgĩtuĩke a kwaria wakĩrigwo rũu nginya rĩu no mũgũkĩrigwo andũ aitũ nginya rĩu no mũkĩrigwo nũ ũkĩinĩte ma cokiai moni hau rekei twaranĩrie comment section na reke tũmĩhingũre kũrĩ arĩa matanjũĩ njĩtagwo Mũrũ wa Kimani ĩno nĩ Mĩaki na Maybe TV rekei tũthĩrĩrĩke Waithaka wa Jane akĩrĩgĩte mwena ũrĩa wa Dubai amu nĩ aragĩcokererie bũrũri-inĩ wa Kenya hihi nĩ ũrawonire fula Kenya gaitungati koinĩtwo no mũini ũrĩkũ gatũme comment section kana tũgĩtũbata onokorwo nĩ ũmwe tu tũkĩone kana hena ũmwe wakĩgĩa anja itũ ya ũmũthĩ Kenya gaitungati tũkona maoni ma mbere awekaine ta ISO254 kauga atĩrĩrĩ we mũthuri umaga mwaki ũcio nĩ akĩmũhe mahũa make o rĩrĩa akĩrĩ muoyo Job kamwĩra atĩrĩrĩ ilikuwa fire was there ĩno akĩona Job yakĩrĩ mwena ũrĩa wa Dubai na akĩrekia maoni make harĩa Mũgithi Masra comment arĩa akauga Qatar massive was sweet Atom akauga atĩrĩrĩ Nyaga atatoboa no rĩrĩ Nyaga kwatuĩkaga ngani atigwo no kwatuĩka tuge surprise aragĩtuĩka mũthuri ya mwena ũrĩa wa Dubai na magĩtuĩka kũgũthithia rwĩmbo wega
ũkĩenda Waithaka wa Jane makĩria nĩkĩ hihi ũmwendeire. No reke twaranĩrie comment section, reke tũmĩhingũre tũtuĩke a kwaranĩria. Tukiuga nĩ thengio mũno nĩ kahinda kau wa gũtũhe mĩaki na